Ginya ndio horo wa maheni utigane namo. Ciiraniro nyingi ri. Tiga ndukarie maundu maingi. Uthahuthia. Hokoro mundu ni wa gwikenia ndagika yo ri. Mwite. Mukenanie ndagika yo. No mwe ureke ikoro ri very clear. Ne happy. Happy hour. Ne happy. Anything beyond that? Yes. Oh wait, it is being recorded. Yes. Na mo recorded ate yake kaseti yake ndiyuraga. Anataka memory. Maguru mari stagnate tu. Rege no hakorwo ni hau. We ni wega mundu agaikaraga wikagia ritho no karora wirigite guchiti hindi riku nigetha karora kana undu ucio no korwo ari guo. Ugecenjie. Sokere guthii urutire kai gokona. Maundu maku makule. Ona ni kiamukirwo. Magokona maku makamukirwo. Ngai akamukirwo kona riaku. Ona igate mehitwe yo ni ndari hau. I was there. Yes. Na muragia ati you know he's very categorical. Ta imagine agicagura undu ucio tu. Yake gate muragia niki jaga kwamukira magokona manyu na iheo cia nyudia mukagira. Koguo ni muramenya itiramukirwo. Iheo ni raruta. Magokona manyu ni mwaruta. No maundu maku matirakura. Marugamite matirakura. Ukamenya ndamukirite. Ukamenya ndakiamukirite tondu amukira maundu maku mathiaga wega. Guaranteed. Yes. Mathiaga wega. Ithitiguo riu re ndake amukira no kamenya matiramukirwo ugacoka na thutha ukambia kuga ati riu ni no nginya ngoro ni my brother no ucio no uthiagira goko turatoroka ni cucu wanyu riku atendola matwito mwena uri safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi nigetwo Mansaimo ni nani getwo Kata tukihomoka amurihire ndori ndakire na indo aramwira atiriri nani korongethire matatu nyambe ndihe via tuthie kwa mweli titothie uthie ni athie eroragire ruga iguru one uria mwendete one uria mwendete one maundu maria kuona na kuria gicagi-ini ithiru raigu ati athiaga na nduma imagine koguo makoragwo nake haria rugiri-ini maundu macio mwarerera mundu ucio rugiri-ini ugacoka ugeciria ndirakwirire atiriri mema igora-ini hau no mari horamwira maundu macio mwiretu agitugaga mbiro ni otuko tato mauti mathuri ni otuko oro kajoni ageina mobile itiokete no menye maundu maya no maragio thiini wake ona thimo-ini ria mwacenjania namba wanyita these are the same things that gutiri ati undu munene ucenjetie no ndio wikarite na mundu ucio hau umuigite hau uramwirira maundu macio akororo wa ngoro on the strength ya maundu maria ureka atia uramwirira nari ko nginya roketi-ini matatu ngurihire uthie waroko no ria gwendete nigetho karora guku uthie ukona my love for you hende tothomithetio ni mutungatiri JJ uhoro wa irumi na kiwa ni hari kirumi nginya kia mutumia niguo exactly ni hari no nginya undu by the way uraigua ni kuri kirumi kia mucii ni hari nginya kirumi kia mutumia ati ni undu wa strength ya maundu maria wamwirire tondu they stick in her head manyita ni maikaraga na ageterera maundu ma muthemba rutocio gutwika ukimwiraga mimi I swear mimi sijui mtu mwingine na ndio na no ngohe higo I will never leave you maundu ma muthemba tocio and then agacoka akaririkana akorora uguo akona wenwe ibuku ria ritagwo Betrayal in the City akorora maundu ma mothe uramwirira thimu-ini na on the strength ya ciugo icio ciaku akororo wa ngoro agakwenda no anyita she gives in agakwenda ugacoka nawe maundu ningi warige kumuikia ngia mwana ciana igiri hau riu ningi mwendo ucio ugathira ugacoka ugeciragia ati maundu ati meguikara oro uguo ati maundu meguikara oro uguo ndirogo ni ndirahikania thaa ici ni ndia mundu ingirira ngero ni kumuria komare we so what tanda home utakumwirira anything so maundu macio ri no promise atiriri undramenye icio ni ciugo cia kanua na reke ngwendo by the man agia nginya nyamu ici cietagwo agakia keru makara agacunithio ria thakame witagwo blood covenant ona icio covenant icio uria kerumithia kara ugacoka riga gwatiriri what really happens na guku ahead na guku gwena no aikia mundu ucio
mwathie mkondo mutito-ini mwathie koromana twara mwathie oya endaga mugui muigua endaga muigua wethesa ati mugakorwo nginya nigetha miteo ni muira wanyu exactly wethesa akunda thakame yaku wa muthesa ethesa nake wakunda thakame yake ndingenda maundu ma muthemba ta ucio riu ndingenda siwezi taka tondu ariri na ngwire nui tondu maundu mamwe ngwira maundu mamwe Kata nduringo gathomithio ona athie kanitha-ini kwanyu nduringo gathomithio I'll never tell you because whatever they are running is a business. Na biashara ndirutagwo thiri ciothe nja. Aca. Mundu ni akwahithite tutule twake. Atiriri, biashara no we niki. Biashara no nginya uhithe tu maundu tumwe. Riu ukithie kuri andu mathomithagio uria kuri ri. Maundu ma andu kerwo. Aca. Wirwo atiriri, ciugo ici na magu guthomithagio andu. No anyita. Airetu taya magathomithio matahikanĩtie anake magathomithio matahikanĩtie. Makerwo atiriri ni hari repercussions. Cia ciugo iria ugeka atia. Ugukorwo wiriire mundu ucio. Ukorwo mwiriire. Tondu maundu ma matithia goro ndakwirire atiriri thiini wa Deuteronomy metwiraga atiriri ati ni ndaiga thi na ndaiga iguru igatuika muira nigatho ngikahana turathie gukararia kuria ri thiitwo yuge ndariho iguru ritwo yuge ndariho na riu ritingiria kanyamu eta ndungihaka aca riu ta imagine we handu igite muhingo wangu maigo ya-ini na hau kana mukiuma kanitha maundu macio mothe ramuri andu muri o eri guti mundu ungi uraigua na mumekite ciu haria murugamite gutiri mundu ona hatiri na muci hakuhi na ti waganu aca ndu ndorongoreirie waganu tondu ni mwendete urongoreirie gukana muhikia wathoka mwena nie Joani ndiitikitie na ndireciria na kana ngona ati nikahota kwenda mundu ungi ura ngwendete umenye miti ni iraigua hau na iguru ona Ngai akiaritie na thi ona Ngai akiaritie by the way Ngai aritie yes I think it is the book of Malachi yes hadu ano torole andu matige kuya maundu mana mucetho ugu andu matige kuya maundu mana itheru riho andu maundu mana ni maguo me serious nigetha riri ona ciana ciaku inde ire kura ri jendani waku ri mahunjirie mere niraigure ndagwirire haha ndiraguthomeire maandiko ndirakwira andu kiria arumiriri a Kristo atumwa Jesu hehe ndi mamwirire makimwira no andu matiegwo ni kuhikania maigwa maundu maria mundu abataire kurumirira riri hiko-ini nginya Kristo makimwira ai na kurikana no guo wauga ri andu matikibataire gukihikania agekuthomere hau by the way tondu ni hega muno ni hangenagia muno I think it is the book of if I'm not wrong kulitagwo riri Malaki no gathomera ciana ciaku muthuri wathomera ihe icia ciaku umere atiri tondu maita maingi nio magomena weakness ino ya kuhenia andu aya ri litagwo ndage ibuku ririko Malaki Malaki rikoragwo gatagati ka Gana gatagati ka Genesis na ki akoguo riri rikoragwo hau ucokerithie mathani kori hau gatagati-ini yugaga atiriri by the na ihenya yugaga atiriri ni nduthikirerie yugaga atiriri nigetha ukona ringi na ringi urathie kanitha-ini ukahoya na maundu maku matirathie straight haya urambiriria kena maundu maku matirarungiriria yani maundu maroka mahingicanite uguo here and there yani ndukuraga na tutigaga kururuma anyita we had was stagnate ya idoringi Biblia yugaga atiriri tathikiriria ati ningi muragia atiri hihi aregete ni undu ki gacokia kaiga atiriri tuthome kuma 13 13 ukaga atiriri na riri kuri undu ungi wa keri mwikaga muihugagia kigongona kia Jehova na maithori manyu o mukiriraga na mukagirika tondu riu ni aregaga kwamukira mahaki na akaga gukenio ni indo iria mumurutagira no anyita your sacrifices na maundu maria ureka and they are not ndareka atia ndaramamukira no anyita haya ningi muragia atiri hihi aregete ni undu ki gitumi ni undu Jehova no wari muira wanyu
mwena mutumia waku uria wahikirie riria wari mwanake ona riu ni umurireire nguru ukaga kuhingia kirikaniro kianyu nake ona haria ari wakiruka kianyu na mutumia waku uria mwarikanire nake o mukihitanira mwihitwa no igua mukihitanira mwihitwa ndiga gutiga utora ngwendete Tomaondo tou yes oya tou ndero na tare mucetho o riu ne ngai uraiga atiriri ndari muira ari muira tene we wari muira wa Jehova no wari muira wanyu mwena mutumia waku uria wahikirie ndira mumageria haria Bank of Baroda akoya matatu cia kwao ni na ginya athie murumuru na gathie ka arrest na muira matatu iyo retoka kumuhurithia seti ibambitha kuroga mau na kunywa kawa haria Highland to wethiragia ati Jehova ndari hau aria ndigua maundu maria mwaragi ari ground yes omwaza mania nake akaharuruka kuthikiriria maundu macio riu arori atiriri muga maundu ndiramukira nginya magongona ona maundu manyu matirathie wega tondu wakiruta magongona maundu maku magugithie wega now maundu macio they are not functional niki araiga atiriri ati ndie ndari hau haya thikiriria na ni undu wa mihitwa ira mwehitanagira gutire mundu ona omwe ungieta gwika oguo mwikite angikorwo atigaritie roho wa thiini wake ako ena kaspiriti ga thiini waku gatigarite ka ungaire ucoke atuike ni mwahikanirie ri na ni muhikire rirari mwanake ri mwage atwana tutatu wona mundu ungiri wamutiga atiga kumwenda ri kwa tuika atiri ndugikona kaspiriti ka thiini waku asa no ngikatia kuna spiriti ya Mungu iko hapo riu gugitaria atia hihi niko gitigarite mundu ona umwe wanyu uria utanyite guciana ciana cia kihoto o iria igetigira Ngai tondu ucio wimenyererei maroho-ini manyu niguo mundu ndakananyarare mutumia ucio ahikirie mwanake iki gitigira hau umacio magitutigira macerebu yes ate nirutete magongona mothe no gatorera indo gaido no ndaramukira igongona riaku ndaramukira ni wewe nginya ati ni korogo ati andu ni mathiete kwago ni undu waku wana mutheri no becoka ground urona kandi ura cheat yes ukamenya no ko tu kau niko kana do maundu maku mastaginati maido maraido ringi ogiikia mundu te kumwirira undu ri Ngai ndangitindanira asa no riu uri mo thutha ni undu wa mihitwa uramwiraga nyambu yes nakupenda sana I love you with all my heart with all my being na no igwa wa mutwara riu kirathi kia Ngai wendo ucio rawigania hau tikiria ndindi nakio kiria ndi nakio ni giaku na ndiga gutiga na ungikaje tekera unjitikia ati ni ngakahikira exactly ngagwikira ona nona wendo hindi urahuthira nyamu Instagram na WhatsApp na message na kumuikagiria pesa cia raji wezira Ngai ndarandika account-ini ni kama na mana ni atuma wazoka mugoka mukagecia na igiri ukambia kumunyarara Ngai araiga ati na ari korwo ndukagia no hoti ucio wa kunyarara mukagu na ari korwo niguo arauga tondu riu ri kuria maundu mari kuma thutha angihota kurona tuikarite guo idling niko stagnate ndirakura ngari neno kuruma ni raruma tondu ina maguta ndirahora no ati gwikira drive go ni andu mari onaga wi sawa no nduri sawa tondu ngari raruma ri thina ugigwa niki gutire ngari raruma wona tonge aikonire kirangie kareka gukura ri wona tonge cokire na gukuru rungu rore kana shaft ni irangiruta wira kana ina shaft nditiguo no ruta imagine ati riu haha wi andu marona wi sawa but you are not okay wi mundu haraga mweri 15 no ambagia ukomba hiana ni there makarigo atia how no lakini wakikuangalia wanaona uko sawa ati wina kabiashara but those businesses are not performing rege no hakorwo ni hau we ni wega mundu agaikaraga gikagia ritho no karora wirigite guchiti hindi iriku nigetha ukarora kana undu ucio no ukorwo ari guo
Ugecenjie. Coka guthii urutire Kaimuko ngona. Maundu maku makule. Ona ni kiamukirwo. Magogona maku makamukirwo. Ngai akamukirwo ngona riaku. Ona igate mehitwe yo nie ndari hau. I was there. Yes. Na muragia ati you know he's very categorical. Ta imagine agicagura undu ucio tu. Yakigate muragia niki jaga kwamukira magogona manyu na iheo cia nyudia mukagira. Koguo ni muramenya itiramukirwo. Iheo ni uraruta. Magogona manyu ni mwaruta. No maundu maku matirakura. Marugamite matirakura. Ukamenya ndamukirite. Ukamenya ndakiamukirite. Tondu amukira maundu maku mathiaga wega. Is guaranteed. Yes. Mathiaga wega. Ithetiguo. Riu ri ndakiamukira nukamenya matiramukirwo. Ugacoka na thutha ukambia kuga ati riu ri nie no nginya ngorwo ni my brother. No ucio no we uthiagira. Goko turatũrogagwo ni cucu. Cucu wanyu uriku? Ate ndoria matwitwo mwena uri. No matathiaga wega. Ndorore. Ndorore. Yes. Ndorore where the problem is. Tondu kikaria mundu to haha thi. Umuheciraniro. Ororo ngoro nambiririe gukwenda. Ucoke kuma hau agia ciana igiri. Wambiririe kuona ati ndewe yake ni yaneneha. We kothe na ngiri cia kumenya ni maguta ma pregnancy. Ni wambia guthii gwetha Joyce wa mama. Flatitami. Flatitami. Na ngai hau tono amunyarara. Ngai hau. Yes. Uruta magogona no heana iheo ciaku. Ndamukira. Cia tuhu. Uriria wone ki? Yes. Ithia na mbere. Angaria. Ni ureka maundu macio huthahuthia. Yambiriria gu slow down. Nginya haria uri stopera. Maundu ma cheating. Yes. Nita gutigithia mwana nyondo ndagitigithagio. Ni addiction. Ndugakenyitwo ni gathitima. Ndugakerwo na gutire rehab. Kalanyire ni maraka. Ya Wendo. Ya cheating. Angalia ya gutigithia ndo cheating. Ndio withdraw. Amukira magogona. Ndio withdraw. Na gwe wakajonia ramwe ati ni rongo tole kwa mweri. Yes. Macio ni manyu muri o eri. We urezia ni manyu muri pa na ngai ari hau. Urezia ni jokes. Ogo ndu kwenda maundu macio ri. Era mundu ugumurore ogwo na maitho mwire jeni. Tuthie gwakwa ni ndakuhikia. Agioka ni uguo. Oka ni sawa. Muguthie na mbere ga muno. Mukwambata muri ngari anywire ukaga matekete ile ingi. Na gukoraga stage hano. Ejiuru. Ataraire makato mere kwaga hapa withi. No kono kuhingura kanua. Kwambiririe ciiraniro. Wambia kumwira ngacia thire cia ikurukire. Na mistari, teo ni mistari. Along the way mwambiririe kuruira messages. Yes. Ko thimu-ini. Tondu ni ugititwo ndari kou. Ni wititwo ngaki. Waringi no iketie mbia kana ugaikirio. Thiro kuona. Yes. Wambie kurara nja. Ranyita. Na maheni maingi matarathira. Yes. Riu ngari yaku hau ni ri ikaraga ni ri ruruma, kururuma ni iraruruma. No uri koraya indo ni kwathi gwikira ngia ndengikire. Irage kure thie ku. Na magogona matirakiamukirwo. Na ni undu wa haria. Yes. Tondu God was there. God ukiranira. Riu githie wire murugu oguo. Umwire atiriri. Tondu mara maundu maria mangata guthondeka society. Na mandu kaunjerio nduri kundu kamona. Asa. Uirwo no. Ndugathi kanitha ino igwe ati ithoma ria mbere. Na mara kigire mwari wa 13. Ngai ne thoire ndigano. Na nuthu ya kumaikanĩtie magiteanaga. Oi. Kongehota. Mari kwa uthomagira muruguo muikarite nake hau. Kamwira muriuka. Tondrona ni urakora ri. Na ni hari nginya handu wambiririe gwitia mutumia ri. Ukanyambe ngwire kaundu. Yes. Haginya ni uhoro wa maheni utigane namo. Ciiraniro nyingi ri. Tiga ndukarie maundu maingi. Uthahuthia. Hokoro mundu ni wa gwikenia ndagika iyo ri. Mwite. Mukenanie ndagika iyo. No mwe ureke ikoro ire merikiria. Ne happy. Happy hawa. Ne happy.
Anything beyond that. Yes. Oh wait, it is being recorded. Yes. Na mo recorded that yake kaseti yake de yoraga. Another memory. Man maguri mari stagnated too. And I was stagnated. Yes. So sometimes you know I got to move akora atu maudu to toge modo ne ahoda hodie. Ni ndo ni mari kuona na guku sawa. Magazira ya sawa muno. Yes. No so kari kandi atire kari haria nikeke yakora gwa gwetereire. Wa ucenjia mithire akuri. Tukana kiria tweciria ati ngai ari haria gwetereire. Aya haria kari twa gwetereire. Na tiwe gwetereire by the way. No ore twigire tukiuga atiriri. Every action has a reaction. Maundu makumaga thutha makumaga mumite mundu thutha ikakwira onaga andu mukiaria nake ukaigua agweta kiundu ukarigwo aruta nako aruta nako kana ni ora topic ine ndare yes ni ara maundu make ukwaragia biashara fulani nitagoroka riu kwa ni ndagura kwa ni ndiraikania ri na ugeria muno ndiye mundu ingirira kindu mwasemania nake ukamwira riu ri kamwira ngania si uko poa niko poa hata mimi niko poa ni aje tuone Kaya niko game kaenda kasonge kakisonganga Tuvio toka udhaniria finance bill. Kanone no promise. No promise yo leo. Ogo ndoke mwira. Ndoke mwira. Ai. Bodo magiri barito. Kamo le niko poa. Tino enyendete. Tena gutura gwendete. Matuko makwa mothe. Mari gutura thino. Mukagia kana ka mbere. Gakeri. Yes. Mukambia kuona riu angiriu. Riu aya mahuthitie riu mwiri. Makiri kuo. Yes. Ndui maroka na fashion na style cia kiri. Na maroka ino shapes and sizes. Mahana mitakaya. The new model. Nina sisi ndiga. Kama new shape. Yes. Kabia komona ndukire na maitho. Kabia kuona riu hatiri udungi. Uri ni achapa muno. Ni achapa muno. Na kengai ari ururi. Ako nego ucogia kwira atiriri we ukira wokegedia mukagire heo cia kuna magogona maku. No ni tondu mutumia uria wari wa wanake waku. Ucio ti ari no muririire nguru. Yes. Imagine ngai agucokia raini githemba kiu. Ni muririire nguru. Na no kaundu kanini tu. Kauga kuma gwika ati akumurira nguru. Kaundu gatio kagora uguo muthuri. Atikoge kanini uguo renda ukauthia. Ugana ngai akeri oro wako kanini. No gucoka raini ndo ni kuhuthu. Gucoka raini. Ayo ndio rehab. Gutire rehab. Gutire rehab no kwiria line. Gutire rehab. Tathie mundu othere tabangiri wambiririe kumurita bangini oro ri. Wone. Na kana mundu we addict wa njohi. Kanyito ne gathitima. Arocio mera we. Arocio ndo kwa we munini. Gutora uga coco wanyu ndo muroka kakwanyu. Ndaguo kiuga we. Gwito thina gitu ni tata. Na ngendo githie na mbere. Ni tondu ndenda ona ata ciana citu igutherema gukira ciana ciake. Indi orario guo ri. Muraire mukirwa. Na mukaguo ni undu wa kihikio. Ona we ararora akuri sasa huyu atana kaje. Sasa huyu ona ko kutiko keja no lithi. Tiko keja no lithi. Muri mane mabigi ma muthemba uri kuri. Aliye kija Facebook ile yake. Asante sana.